Amuthingu othe marathime no meke maundu mega na magĩrĩru. Nĩ ndĩrahoya Mũthamaki Ngai wa Isiraeli ũrathime nyina wa ciana ciakwa o hana hamwe na ciana ciakwa. Mũthamaki Ngai ũtũraga muoyo. Ririkana nĩ tũraria kĩmwe Mũthamaki Ngai wa gũtũũra na nĩ erĩte kũnjokera Mũthamaki na nĩtũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũthamaki reke ndakarĩrio nĩ mũcukani nĩ tondũ mũcukani ndendaga handũ harĩ thayũ. Ĩndĩ Mũthamaki Ngai wa Isiraeli athiĩ na ngoro ĩyo Mũthamaki Ngai wa Isiraeli agũcoka kũrĩa kũrĩ gwake nĩ tondũ kũrĩa aikarĩte nĩ kũgeni nake Mũthamaki Ngai wa gũtũũra. Ũromwarĩria Mũthamaki no ũromũrathima. Rathima nginya ciana ciakwa Mũthamaki Ngai wa Isiraeli iria cirĩ thukuru Mũthamaki na arĩa matarĩ thukuru Mũthamaki Ngai wa Isiraeli marathime Mũthamaki. Nĩ ndĩ na mwana Mũthamaki ũragĩire na mũciĩ wake. Mũrathime no mũrathime mũthuri wake Ngai wa gũtũũra. Reke matũũre mena wendo Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Reke matikanaingĩrwo mũcukani. Ĩndĩ Mũthamaki Ngai wa Isiraeli matũũre mendaine Mũthamaki magatigithanio nĩ gĩkuũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Ndamahoera Mũthamaki thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ ndahoya ndacokia ngatho ndetĩkia. Amen. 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 Thank you. Amen. Pole is okay. Ngai ena hinya maundu mothe. Ngai agĩgũcokeirie maundu mothe mega. Rĩu hakuhĩ rĩgwĩtwo guka rĩu. Yes, Buddha boss. Ni atari mwega ndugeithike ndia kugeithia. Njagirite ngavira. Ngitagwo muini mweru guo ni cio nguru. Habura ko butha de muthuri ni itheru ndu. Na gwitu ni kuraiwa kwina rucini guciarwo ndaciario ni cucu mami akindera mwaka wa 1970 ikobia mwezi wa ndaya ĩrĩa gĩkuũ kĩarĩ bata. Ninyonete maũndũ maingĩ ndigĩthiĩ kuona mũthuri enaihu. Kari ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa wĩrute gũthoma na ũhorere hanini ye matangatho moka haha hanini ũhorere hanini ngũgũtarĩria. Mũramenyithia gĩkuũ gĩa Itumbĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũ wa nyina na ngũkũ. Maremu Itumbĩ aragũthirwo nĩ ngari ĩtagwo gĩciko aragwo roundabout-inĩ ya Karaĩ. Maremu Itumbĩ nĩ ateng'erio thibitarĩ ĩtagwo Riko na arambia kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Mwaki. Maremu Itumbĩ aranyua ndawa ciĩtagwo Flying Salad na aragĩkua kĩhinahi. Maremu Itumbĩ macaka me kũrĩa kanua mathiko nĩ kũrĩa Ndangai ya mũige wega kũrĩa Kĩoro. He matangatho mangĩ manini kiasi. He matangatho mangĩ kiasi. Nĩeni na nĩ hu haha rĩ nĩndagĩa na mũtino wa hinahi. Mũirĩtu wakwa rĩ etagwo Wanjeci ningĩ nĩ agĩa kangi nyuma kũrĩa gwĩtagwo maternity. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mĩako wakwa nĩ tena mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbaria Marigũngũĩre Happy Mashujaa Day. Ithuĩ ta Ngũgũ wa Karanja MC TV nĩ tũkwenda gũgũkũngũĩra we nĩwe shujaa witũ, we subscribe ĩte, we ũtũrũmagĩrĩra, we ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ, we ni shujaa, tunakuheshimu sana na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa andũ arĩa meragĩra Ngũgũ wa Karanja MC TV nĩo matara subscribe ĩte. But we have good news. Rĩu gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana nĩo ma subscribe ĩte. Ũguo nĩ kuonania atĩ 46% nĩo mata subscribe ĩte thĩinĩ wa channel ĩno. Angĩkorwo wĩ hau ũguo wa subscribe, let us grow. Angĩkorwo nĩ tũkũrathima, angĩkorwo twĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, give us that support. Facebook, TikTok na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoro magera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ tondũ nĩ matũhirwo nĩ mũtũrĩre. Kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ, ona kwĩna andũ angĩ moka gũteithĩkĩra gũkũ. Macio mothe nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra. Gũkũ tũtirumanaga, we believe in positivity tondũ ithuĩ twendagia mwĩhoko na kĩu nĩkĩo ministry ya Ngai atwĩtĩte nĩgetha gũtuĩke nĩ twacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩtĩka. No na wega ngũrike na ngũmenyithia nĩ atĩ ũgĩthiĩ na mbere kwĩna andũ metagwo Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris nĩ magũbangagira thabarĩ ciaku cia kũnda gũthiĩ kũrĩa guothe ũngĩhota gũthiĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Can you imagine Mavo Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku nĩgetha ũkorwo ũgĩbanga Christmas yaku na mũtaratara mwega. Marakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũgathiĩ thabarĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũbanga thabarĩ yaku tene, mĩkawa ĩtanongererwo, destination citarambia kuongererwo, ndege itanongererwo. Kũu nĩkĩo tũrakwĩra wĩtĩkĩre gũtake advantage of the season, ũhũre thimũ nĩgetha wambie gũbangĩrwo thabarĩ yaku tondũ
Mavoyu Safaris magubangagira thabari kuria ugathie kuria ukagerera matuko maria ugaikara mode of transport ekora fatara tour guide magubangira nigetha muturo waku akorwo wi muhuthu huria Ian wa Mavoyu Safaris nigetha gubangira ithe ya Mombasa ithe ya kundu gitogo Masai Mara ithe ya kundu ngurani nja ya bũrũri Dubai kana kundu gwethe ukenda guthii kana kundu ungenda guthii gucera nigetha magubangire 0718 magubangire thabari yaku nigetha maundu maku mothe matuike magukora makigacira. So take advantage of the season, hura thimu ubangie thabari yaku nigetha Christmas igiuka we ndugakorwo wina stress, reservation ciaku cigakorwo cigitwo na maundu maku mothe ni magakorwo magacirite. Na no wega ngurikira andu metagwo Phone Prince Kenya marakwe ni hinda riaku ria kwigira thimu njeru wi hau na twirorera na ni kwenda ukorwo kenia mwendo waku na njira ya kumugurira thimu kana muciari waku mugurira thimu njeru wathi kwa andu metagwo Phone Prince Kenya meho nigetha gutigira ati kiroto giaku nigatuika yakorwo ikinyanira itikira gutengena ihenya muno kuria kwa andu metagwo Phone Prince nigetha maguikie mbere. Can you imagine ati no wike kindu gitagwo trade in utware thimu yaku yo winayo wongerere mbeca nini unengerwo thimu ingi njeru iyo ni njira yaku atiriri thimu yaku ikorwo in good condition wina rithiti kiria wagurire no thina kibandi giaku na ikorwo ni modern ithini wa thoko nigetha unengerwo thimu iyo ingi hau mbere na maundu maku mothe ni megutika mako makigacira. Thimu yaku igithuka either earpiece mouthpiece kana the diagnosis wathi gwa Phone Prince ni megubangira maundu macio mothe aikorwo mwi ta kambuni na no mwende ukorwo mukinyitana Phone Prince nigetha muheo thimu muri hagio ro kahora Phone Prince mena mutaratara ucio makorwo kure monani ro fihandetwo Bazaar House uthi kugugo fast phone ukorwo kimakora mahurire thimu nigetha maku distribute thimu kundu guothe uri thini na nja wa bururi ni ndingi ciothe magubangagira nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira. Karibu sana thini wa tafarito ya muthenya umuthi. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie nambe na gutuonia na nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ri uthie nambe na gutuonia nitukenaga hingo ciothe. Muthenya umuthi ndina mugeni ndinake na ndigwiciria ni ndigukumenyaga nie ai Dewe akakuga ati ndi kuba hinda ni rita rĩa kwa rĩa kere gutungana nawe. This is the second time tondu twathungania na wa mai muthenya ũrĩa twekaga interview ya mbere na tukimurehe guku ndi ndacoka ni hinda ku ini nitaragetikia niwe niki hey ndugicenjetie muno acia ndendiragi handu hau niki nikumenya yadi niwe eni we eni hey asinyatawa era reboro ile twatiriri ukaimwone uria Ngai ekaga you know Ngai ni agucenjeirie muturire biu you look okay yeah tamageithie mumenya no yes hamari twajitagwo George wa Mae Gathua na ya mwikari wa Mukuyu addicted person monyui piu wega wa Mae aranyi wako yo koina ina kinya maguru kiroko ya kuma riu ndagiuka guku smek na ni urakiona riu changes na itare gutinde gitenderio muno ni ora in fact ora bera rieta gutinda kirwa maundu maingi muno ni kuma biceria neno aritherio guo ona guku akire muibu ai akire guo no I'm so excited to see you na materu maingi uguo koga samage gari mathigara dio oni uri otherete ati for the sake ya adorange batoy wa Mae you know some mekire ka video gaka nigetha mabe mone then they can see the changes sikihanite it's a serious matter. These are very serious it is very true adwige muno thini wa families some of them are brothers and sisters kwina ngimeigirio huru igio nyu wa njohi na andu acio ringi nio maturamanyariraga andu taru wathi waiga kindu ku ndugagikora kila kitu na mundu ucio ringi urenda kindu kia 10,000 nathi akendie 500 so riu ni aturage endagia niki gituma amwendie ni mungaro ucio ni ta wa saitani ndungitiga nduri na itio mungaro uyu ni mungaro ndukona itio tariu wikara tutagaka ungikinyota igwe mundu akwire atiriri ni uraria meri eni no rute kai wekira gitu seje na kifuruta giki giakwa kifuruta na ringi tembugu da hathi ugo you know they do fish business the type fiesa tedi kwa ana ruta githuke biashara wa mundu etagwo wa Mae guku Mukuyu jesi ndikoda kugania matereba igari akiria moka mafatara science wikaga atia sanski kuna na kimwiri oh au I'm the best the best yake conquering
Babylon. Kari soda muna komora. Ni ro asera goko tuku. Asa. Maita maingi hetuka gwo njukete tawo. Mundu wa kuria ithu. Ndie wa ndunda. Tu wa kiria. Guku ndirakwira. Ona njikira guku kaigwa tiriri. Kwina wira ni moi. Riu ri Ne amarakuria. ni acio. Acio. Airetu akwendia kimwiri. Kwendia. Okay. Riu uyu ni broker ya airetu akwendia kimwiri. Ni Hiyo muno. na ni andihe. No cio wando mandihe. Onyithanagia ndiru ate icio cieri ya. Atiriri ni haha. Na iko ndari kindu i. Uyu ndethera ri. Andihe. Cio yu tondi gugitinda hau rumu-ini. Nyitai. Yeri gutinda hau. Uri gatiriri dia understand. Biacara irarutika atia. Irarutika ni undu wa riri. Aguri meha. Aguri moka. Kirafu. Na marori na guku. Ni moya rumu. Haya. Aroya rumu atoe niki gukoma nakio. Ti njohi akimwira. Atuma standing. Reke to the people. Akuhure. O muiritu ucio wendagia nyumba i. Agwe, mai nduke era wira. Kaigwa muthuri. Tenu ndeto muthuri. Muthuri. Akurathia atia. Ni ukona 1 2 3 na kuria. Kinya kondo brina cio haria kirungu. Ari. No tone andu. Yani 1 minute. Tabai mongore kirathi. Oreo. Ni ucio kurunga. Kuria ngurunga ndi kuga ndiku. Okai tuthie. Murathi ora matoro the. Matereva matikire maingi na makomborete nyumba kau. Tiothe ate ini general. Aiko ni atatu, aiko ni anane. Wetia atatu gutwara atatu, wetia no gutwarana. Ini na rimwe ni thia kinya na excess. Yaki. Ni undu ore ongerego. Itondo tware by the way, right? No tware riri age guthurwo mo acio. Ni riu i haha i ni chaguo ni rako. Riu okurihia mbeca cigana? Oya de 50. Oya de 50. Riu ni igana. Taru okana na. Komania na mukomo nake ni 50-50. 50-50. Ni nguka riu. Ni mundu boy. Na mundu wake. Tondu riri uyu rakoma nake arariha mbeca cigana? Niyo ni mekurihania. Yo ni thuguri yao. Iyo ni thuguri yao. We nduri ho. Yani taru ndori na ng'ombe ngi. Ati ndiramitwara nyumba ni 500. Ucoke uthii urihie 200. Ucio ni wira uriku. Ati ka moge thire githaka-ini na kuu uguo i ukiriho 500 na meri. Cio kabagara bugwanja. Riu urarihia rithi gukira nyumba. Njuri atiriri we kuringana nake mabatie kurihia atia? Kama mabatie kuriha atia ungimatara? Nyumba ndiagirwo ni gukorwo ikiriho goro gukira. Na kiundu no watho. Cio no. No riu ni gukuringana riri na ng'aragu ire nao kana mathina bari namo. Riu ri njuri atiriri na uyu wariho 200 no ugucoka kunengere 50 yaku. Ini na kondo munde benderie. Na ni ici cia kuheo i. Tutatu 50. Tutatu 50. O mundu romenya no nginya nyite. Hau ndirathukuma ate hana sainani. Mundu renda ndungu no ngikwenda gaceke gwika atia? Uri renda ngari nene no renda kahiki gaceke. Ni ndigucokia uyu. Karehe gitungu. No amenya. Akamwira amenya hau ni uragura ngirathi tondu ari ndukunjirite. Urenda no menya hena tumuru tungi twendaga riu tucekei. Ungimwira mutungu ndangitikira. We wendaga ariku we? Ni takiendaga. Ka injini yakuire? Yakuithirio ni manyamu maya. Masoi. Tiwana. Ni ono ngihe wira wa gutwara mundu babu ndimuthambie wega ndimwerekera nguo ni ugo no wathera tuthii ungurire ngirathi imwe haria. Ndukuhutia. Injini ndirumaga. Ona gitindiko kuma guthii marago. Tegeruruma. Irigite kuruma riria mwiso. Irigite kuruma ri. Ndingiririkana. Urotaga ate utanyuite?
atiriri mundu na maundu kinya uigurite maitho ona nduri toro riu tha icio ona ta maundu ta mariku no wone indo taki no wone kimuruthi no wone tusaitani mundu kina hia na hindi o higurite maitho guo ti atiri kiria is not a joke sincerely no menya no uge ni kurota atiri toro no rote ukigwa irima ni ucuhuka kuria ngoroba iguru mugete mangana ukauga mbu nyandu magokera aza ndukirota maundu mega there's nothing positive ukirota kimundu mwega maundu mega ndukirota wewe ararota wa mbere urota ukarota ukiona muruthi wa keri ringi utengeretio ni ici ringi ukigwa ringi ni irima ni wagwa utiga itheru ujititwo ni borithi ukarota wi mukuo is a demon by itself ugu ni ngai utaga andu no ngai arutire andu yakera maundu mana mundu arotaga namo tarona kwiri ndarotete ndaheto ndawa ndikire hara poster ewe ndawa ndari murwaru ngira tutawa tutu tukahuthire bombe na ningi ona reke ndumirire watho wa ndagitari we ngiona tiriri to ni ngunyuite ri ndigutwambiriria ambiriria rucio to ni ngukinyuite no tuko ciongi wathi wonire ki ndauga kinyamburi sina iratu aya tithero te boli sina iratu lakini kingi kuona siroko guo akabaranda ici ngigo koguo tiga guthiururukiria gethi kurore ngi irandorera haria nwono githie iraino-ini iranjemera haria uguo ndui mbori thaki ina iratu ikinjemba uguo atiriri erume ici ingi ni ciagirite raini uguo riu ni nderiwaga nduhinguragire haha riu ndathire kurara kawosh serious nona kawosh no kwina andu aingi riu ndathire guikarania na andu uguo ciagiuka nituguciumbanira yani niwe ni okay riu ri kuma ririgana na itigana uhana atia kuma ririgana na itigana kuma hindi iyo ri amenya ndona atari kurota uguo kabundu bonaga tari ithako nduguka bona atari ithako ora ndiko ndaugite hasani kabathie no tuku nyambe njitikie wesirege ni ithako twirari ndona hai ni itheruka ni ate uhoro wa kiroko reke tuthie tha istro andu ni morana gatagati-ini kau no menya kwina andu makwira ni urahuthirwo uru ni ruwa mairuwa athi kuhuthirwo uru rege kigati tondu ndikira ndu ndu kireke aiko ni ndahuthirwo mundu ngi ndeguteithika ri ndikabanga githii uguo kihũthĩro ũrĩa gĩkainde kĩine tondũ arĩrĩ wanakio ndigũkĩhũthĩka njikare o harĩa ũrĩguo mũndũ akwĩra atĩrĩ wĩna kĩ hau nguongerere ti ũkarĩe ambe ũbundie wambe ũkanyue ĩyo nĩyo yakorwo rule number 1 kwamba kũnyua ta rĩu ndagĩtororetie wega he ngĩrabu ndathambagia hau magana maya magana merĩ kũingĩra ũguo itainamĩrĩire mũcuba ũyũ ũmwe ni ambe ringo wega na gabegi na ndigwe rũrĩ ciatukana na thakame wega ũhote kuona njĩra rĩu ndĩrona loud and clear nĩ kũrĩkangia chap ũguo ndĩkĩtie ndiatigaria 70 kĩra gĩkĩra na gathigara kangi rĩu ndĩrauma ndĩ mũigũ na ndirĩ ona ni mbeca iria wathukumĩra kũu nĩ kũnyua wacinyua ona tha igĩrĩ kĩrĩ nginyu wĩra ũcio nĩndĩkĩtie na ngĩikia kĩrĩ ndĩikia indo ndirarĩte irai no ngamba kwĩino getha mbe nyite wega appetite igĩcoke no menya ndũngĩhota kũrĩa kĩndũ wĩna mithi rĩu no wambe ikũrũkie nĩgetha nĩkuo gwĩtagwo kũruta roko na mamithi macio ũguo nona kabura itagathere wone njĩra ona kwĩna ndũngĩinaina ũguo waigĩrwo mũrigo ũrathiĩ taka rĩu rĩ wokagĩra rũcinĩ ũgathiĩ ũgathambia kĩrabu wathambia kĩrabu rĩ ũgacoka ũgũthiĩ kũ rĩu ndigũkĩambĩrĩria rĩu gwetha tũ special nĩ kĩ ĩgũkua tũmirigo kũu thoko nĩ hathimwo kana tibote twarĩra ng'ania nĩwamenya nĩ ndĩkĩmoe yothe ũhang'anie ku either eho kana ndarĩ ho kaiga harĩa mũigaga rĩu ndũgĩcoka ũthiĩ rĩu round gĩthaa gĩakinya ũthiĩ ũkĩoyaga mbeca ũthiĩ ũkĩoya mani no gũthũkũma mbeca ta cigana
he amatano ndukwaga no menya ni guthukumite meri kiroko no ti me hamwe me manyitanu sabe ro bora muno urathie kibao karia ki oigwa ni ciracuka hari mundu umenyaga wira wake no wathaa cigana ona wina 40 tabore kibao ni tugwika atina haria okay ugathie ho no anai uguo matatu riu haria cigunyitira ni ku thoko ni gukirugago haya tikirira sawa ade na ici kana ni woroka gutaha mai igutaha maguru ugathie gutaha mai ndogo ndi gutaha mabatara ugacoka ugathie keru nda handu riu no atuika VIP riu wakoma wenda disturbance yani we watuika mundu munene eni watu ndi muruga ndiraruta wira mabau ati ni gwichichocha no nai aya no riu hau tukoma kivaranda-ini uguo tondu we urakomaga kurakoma baranda-ini asa tiko ke relax ndoguthi kundu kuraihu ni undu wa customer agu no okeorie nganie ku ugokirio we no nai karuta kau riu kinya hindi ria riu tuge we hingi coka guthambia kirabu ta kiu uguthio tu ikira arakimenya riu wachangamka ni ukuruta wira eni na wira ndu kwaja wigirirwo ati kiro ati 60 ite ku ndungikura ukinina wambate stairs ya mwana akora wakwira ndukiambe uthi wiki ati uke eni ukaruta wira ta karagita riu Julia riu muturire ucio urakinyite handu ugakunogia eni pio he kinya ngona atiriri no ndute kawana karini uguo nyambe nyito no ame ukunyita ni urevi ti undu munene ingi wahata kwa muno kaundu urevi kusubua watu no ame uguo andikera mundu hindi urenda kunyitwo niki nyambe jehani na kinya mugiki mabombe maya urakinyite ukaigua we muturire waku ndukwenda njohi hindi ingi sasa ngamienda wana ikihara ni ndikuhurira mundu thimu ni ndi munyite ni megusendira cuguri ciakwa ndikurugi haria wiki igiri icio nyambe ngabe ndamenya riu rigikoreka atia yathira nona kauruta kau tondu kariu ni atia urageria kuga atiriri ndiramikunda kwanja no ko ndi gutigitie baki ukauga ino riu ndiramenyua nigetha rucio ndikanokere naki ndake njuri atiriri ni ndu iriku urahuthagira indo iria we urahuthagira ito thigara na njohi wa mbere ni wanyua njohi eni thigara na tumira uguo ya na tumira ni wanyua bangi asa yo nginya na ndutire nguo ya hiki aiki no selling selling atia njohi yo ndigikureka gutiri undu urahotaga ese mundu arunga uri atia kanua urathi kwe mundu uhoro uriku indi uranunga kibore ona guthikiriria ona guthikiriria ona tiga tuguru ona urakirwo kona riu uyu ukona ani ni urakinyite handu we ukeira ona riu ukona ure ni ure tutiria kirathi kimwe nona tawara mo ni uthio gukora wakora kinya ni wikorire wikirite maburo ta matahana-ine giki na kira kigi gatuika ni maingi bakorwo ku wera kira fiti mwero uyu ungi ugakate eni riu njuri atiriri riu ri akabakio ni undu icio ni ndu iria urahuthagira maita maingi muno ri twatigirire ukiuga injini ndiraruta wira wega ni cokete wi thinga eni no dikwendie road test wirende guthii road test kume hana V8 kuria ndiraigua ndiracokia thinga wega urora hura rethi ukai yes orera ukaigua bahinya no maracokerera haka tari marathon kuria no baya atiriri hindi twatugarite na wigite atiriri we waigire atiriri na kanua gaku komure ni gatiriri ni ndingenda mutumia to ndrake mwenda waki stress itheri riu ni uramwenda wega ahora hiki magiarogo video 1 2 3 hala mwizo haigo gicoi gigito Diamond ongiaira gicoi turagita mpenzi wetu no amenyete dai kwitiria wa mutiga hara kauteni ukumukoro ateta mpenzi wetu mpenzi Diamond atirende to drink vodka amukega we kigawiri rakitwara gabu kugutha heo kia biu riu njuri atiriri
maita maingĩ mũno rĩ o mũciĩ rĩ gũtiga rĩngĩ mũndũ ranyua njohi si ndio rĩngĩ no kona rĩngĩ andũ a family marona mũndũ ũcio nĩ kũnana nĩ kũrema we ũngĩtara mũndũ ta ũcio abatiĩ kũigua atĩa no amenya andũ aingĩ mũndũ ambagĩrĩre nĩgetha agatuĩka addicted no mũndũ ambagĩrĩre ũguo rĩu atĩ tondũ mũrona andũ acio maikarĩte kaũndũ kega nona ati no rĩu mena kĩhepi kĩega ambĩrĩrie ũguo mdogo that's a good ati mũndũ ambagĩrĩrie ũndũ nĩgetha agatuĩka addicted yes nona ambagĩrĩrie ũguo kĩmbambi wena tũbeca tũnini ũguo na hĩndĩ ũrakĩnyua mũno ũkiasi no ũgoka sometimes pasogoka rĩu gũtiaga no amenye kwambĩrĩria wewe na thikũ ici anga nĩ ũranyua we maũndũ ũguo wakora rĩngĩ taburo yaku kana kĩ ũguo ũkamwĩtia kĩndũ akora we ũrenda gũthiĩ kũnyua no tũmwe tũu tũgoka kaũndũ ta kau ũguo so kabĩrĩria kwana ta marakũmenania ũguo wana kaũndũ yani esteem yaku ĩgathiĩ icokete thĩ nĩ ĩgathiĩ icokete thĩ ũguo atĩ nginya gwakinya handũ atĩ no gũrĩrwo irio rĩ kĩndũ ta liquid money no tondũ wanengerwo immediately we ũrathiĩ wambĩrĩrie kũnyua direct kwanja no ũroria atĩrĩ mũrĩtigana rĩ wambe wĩingĩre wona waingĩra mũtiuma na story ngari rĩu takorwo nĩ ta rĩu ũguo ndĩ rĩu nambe ahe ũhoro ũcio kũheaga rĩu nĩ wambĩrĩria network nĩ yacoka ĩni mbere mũndũ akoragwo ena kĩrĩa network ĩyo ũkorwo ũhingarĩte ona mũndũ atakĩenda nginya ngeithi ona ngeithi cia andũ ndũrenda ngeithi enda wĩiguo ũkĩmboeka kana ũhũrĩrwo kĩhonio rĩmwe ũguo nĩtarangitĩi yani nĩ mũndũ roka gũgũthitũra ndauma na tezo rĩa gũthitũra no nĩ kĩhoni kĩagambio rĩmwe ũguo wamaka no ona ta harĩa toto ũguo gũkĩra wĩna mithi wĩikaraga mũno wambaga gũtwarana na mbaro ũguo nĩ ũndũ wa kũingĩra kuma rĩu wonaga mathigithanio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũraikara mũtũrĩre waku we wĩiki exactly rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrarigire ti waneka rĩrĩa wanyua njohi nĩ maingĩ macio nĩ tano bongĩno thimũ iria ndanendia ngwĩciria nĩ nyingĩ mũno nonai aya ũkaheo kawĩra ũremirwo alafu wanyua rĩu mũndũ atuĩka don't care ndavute andũ othe marora wanyua ũkagĩa hinya wa kwaria ũrĩa ũkwenda ona wĩna macio maku ũrarutaga rĩu ũkwaria ũrĩa ũkwenda ũkaruga nginya mũnene ĩni ũkĩnyotokire we no ũrĩũka na ti wana akwĩra no ũrĩũka we rubara amĩirarĩ nyitu rĩu ũrenda atĩ atuĩke atĩ haha thikũ igĩrĩ obu nacio thikũ ici nawe nĩ ũkuona thĩna ĩni ndũgũkĩhe tũmĩhang'o ũguo tondũ tũmĩhang'o nĩ tũingĩ ũguo no kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie andũ nĩ kĩu ĩyo nĩ kĩndũ kĩũru mũno ĩni njũria atĩrĩ bamĩrĩ yanyu rĩ kwĩna maũndũ wekire bamĩrĩ yanyu ũkona nĩ ũrigĩrĩtĩte atĩ nĩ wamekire maingĩ maingĩ ona ndanamaiya kinya mathimũ mao ũkamaiya thimũ ĩnĩ ũguo tũkĩaragĩtwo matirenda kũrutĩra ũkaiyũka na thimũ ũguo tũkĩaragĩ ũguo gacoka missing thimũ ĩyo gũtwara kũ karĩ kĩ ti kũhũtani nĩ njohi kuo ĩni ndambata kwendia wamba gũthiĩ kũneana tigĩra rehe igĩre reke njũke onai rĩu mũgathiĩ ũreciria nĩ ũkuona cia gũthiĩ kũruta nyongerera we thĩna 1 2 3 nonai rĩu tuge ta gũkũ ũguo rĩu ũrehang'ia nĩ nakũru na gũtirĩ wĩra ũraruta so kaigua makenagĩra kũu ũrenda atĩ haha tu mano amba ũnjĩkĩre we twĩcirie rĩu menye rĩu hau tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũkũra na nĩ amenya atĩrĩ thimũ ĩno nĩngĩ nĩ ya ngiri 10 kana ngiri 20 na we ũkũneo ngiri 1 ĩni wehe mwe nyitanu nĩgetha ũmakei ũkanehe mwe ũgĩcuba ũrengeretwo ngiri 1 ũrengeretwo kĩndũ kĩnene mũno ndĩkabunjĩke coke tindĩkwo na mũgima ũguo we wĩ mbere wĩ mbere atĩa ũcoke rĩu ũthiĩ handũ harĩa rĩu ũmenyerete karĩngĩ ũramĩtwo ira kanjĩkĩra ngira ũkamĩringithia hau ona nĩ kĩũmũ wathiĩ kũnandĩra ũrĩa ũngĩ
ole bujukua we nigetha watu kuruta sema go gacokia mangi riu kinya Jesu ni arigo ukagwiriire ku koguo ona ndore bajua Joy ndo ananu ni na gutiri mundu terira gutiga seriously othe ngimakara ku bado na kinya mirevi mingi kino kaina kigoco ni kuona uria hititie wana no tatu so hitu tuko na gacuba ga gukui wona mundu akairikiria agakuhurithia ku ne kuri rigireti ni ukaigua uria tiriruma kai twarugirwo na nyamu ino kana ndu riu nyuma wira Dari 500 gaka ni 300 ndu ndatigo na maya 200 tajira na ni ndagika cigana ritirathira 10 gakahura maya kainikireria ndagika 10 no cio ni wira waruta na nuthu muthenya riu mbeca ciaku ciothe ni wacinyua ciothe nikio wonaga andu aingi ni maremwo ni family tari we wa mai wari na family sao nduru wahikania tiga no ndugu uguo etawo gutonga ni uguo 1 2 3 nera boda te ora stress ya aya mathina mangi maingi we nduru wahikania kuhikania no ndugu yes maicaini maku nduru waikara na muhiki nyumba muri no ate to mutumia akwa ai nasa no ni tondu wa njohi ici ni hapa kule uguo riu tha ici ri no wende kugia na mucii wega piu ni seriously ha mavaisi ni namo mistari ho ni urabanga mistari ni neditira riu irakorwo na thutha yo ni ikorwo na tisho ni riu atara mwena uyu ucio ni compulsory drinking mwena uri ungi maundu maria me mwena uyu matingitwarana mari you're right yes matingitwarana ora ungienda nona riu either ni usagura maita ma either ni mwena uyu kana ni mwena uria ugikamata mwena uyu ri ni gugucia na thi piu wega you're right yes nona no mwena uria ina ikinyukio gukinyukia hau uguo no uria ugikamenyera undu ri uria ni urakugucia muno nona tondu othairi ukwenda kuinuka utuku nona riu njuri atiriri kuma hindi ya wokire guku ni mogaruku mari kuonete muturire-ini waku ta tuhe experience yaku ya guikara guku gitogwo smek hakwa guikara guku woka ri no igwire wina changes ni no ari na ma hallucination kwanja kiroko ndecirite kinya ta ingiura ndarigura atiriri kai ndire hingicire tondu aiguaga atia kuinaina matani thigara riu ngona riu ingiri hara kirabu-ini kiria riu ingiri chonjo ona riu ndatigire thikũ 30 no iguthira na muku no wa amani no arota iroto njuru ni ta iriku tiga tugora ta TV teno uguo mukiona uguo kona ati kura mastari ngati no tubegi marathia riu mekurikira ukanyota maita 10 ukambia kunyota utuku ni ukorota ni mwenda iroto ta iriku ukuga butuku ni ma tari majini urona tari majini uguo ona tari toro ukarota ugokira uguo tuku karoko na urona maundu tamariku ona ta mwe mukuyu kona kiaria na mundu uguo gacoka ukona ningi uria guku ukona uria guku soko karota ringi riu mwikura ukura mumenyerete mugikunda kunda riu gacoka na wagurumuka wi guku ni wira riu kani ati ni no nginye meri no hauka kiditi kiho ni kurorarwa na meciria maku magikwira coke riu kinya handu gethikira no guku kwina ndawa cia kweheria makiria macravings matio ona no gwikomera cogokera riu ugokoguo wadaptite riu gwikara naki andu amegugwo gacoka kona ona ngangi ni gukira wakiona ukona na rio beta no tuthiti oro wega ugacoka riu urona riu githuti kiu giathira ri ukona riu yes atuna ndungienda kuhutania na kindu ta kiu tondu igucokio thuti uria o haria wari ucio ni urimu ona tiroti no ngiuma ati njogu ona ati ndure kinjamega kithi gujoke tondu wariri tikia hinya ni kwiyendera mundu waku gukure ani ora kia inyu ni ko harakarite nini makua riu nani ngauma ndimiringire no ukawe ukariganirwo atiriri
This for your own benefit. Yes, you are right. Muturire waku. Ni waku. Miaka ni hiyo. Reterera u. Todhisi wa mayo ina miaka 40. Ni 47. 45. 45. Ndatigaria hanini ni hutia kau. Imagine mundu ina miaka 45 na ndari aragia family ri. Tiga toguo kinya gwito baba. We nduri handu ri kana ona nja. Ndiri wala ni uturo thiete. Nduri ona nduri na kana ungihandirwo nja. Ona kariku. Otire Riu ri ngire ndauga ongire woiga riu njuri atiriri riu thaici ri riu kuma woka ni maundu mariku na macenjetie muturire-ini waku na tucokirie ngatho Smek Rehabilitation Center ni tondu wa wira uria mwega marutaga wa gutigirira ati ni makwa magicenjia ni ta maundu mariku onete magi riu guo meciriria makwa maku ni macokete no exactly kimwiri physically no raiga ona uzito ni urarugama exactly ndio na no akwite ngoro wega piu ngarigwa atiriri takore kindu githia ikagoro ka fixo karuto wagura ni beta ni no njike mucango no kaundu gakatiru mirire-ini uguo exercise akinya twina gym na hau uguo riu maundu ta macio uguo ni tondu riu haha ni kaundu kega muno tondu haha ni chance mundu ahetwo ya gwicokaniria go kahinda guguo wona haria riu tereire makinya no ngihota gwika ate tondu by the time ni na thiku icio thuti ucio wothe na nyoto gukorwo wi muthiru gukorwo wathira riu unless we ng'ombe ya mundu riu gwicokia mutondo-ini na me chance ingi ciukaga uguo na cikora tondu ku jona ukiurura wonaga andu angi kinya ugakora andu makomete na ku barabara batiri na muteithia no we at least ni akuhe mweke exactly na wateithio na ni mundu takui ndio o toguo rigwa ri ni rita riakwa riakiri kuonana na wa mai tutire tuonana hindi ingi twatungania nake kwi mande hwaini thinacara tugika show ithaa rimwe tukimurehe guku ni ndacoka hindi ingi ni ndoka kumuona guku and you can see the great improvement Ocio mena kuja riu no ya maiguira tha muno kwanja muno okay otogora igwa mwirori ni je mwirori ni wa mai ni njitikitie atiriri maisha maya Ngai atuhete ni magucenjiria andu miturire tondu njugo ona Ngai agikaga gukiahe muoyo ni tondu wa mundu ungi ndagakihe ni tondu wa mai these are true example that mundu no ote gucenjia na muturire wake no utuike kugaruka no rikene wa mai ni we decide ire guka guku twamwire tukamutwara rehab aigire atiriri asa turathie na inyuĩ thaa ici tondu ona atari kumuhenia turamuhenia tondu ari very determined kwenda gucenjia na muture wake gukorwo ugicenjia tukwenda gucokeria ngatho githukio wa Nyokabi tondu githukio nwe monanite na wa mai mbere na makahota gukorwo maikata bare ciganona ria gwakinyire ni ngubatara ukuhandu nguingirira ngikiwa ni ngukuingirira nigetha tuteithiririe muturire wa mai nigetha tuike gukorwo gicenjia na ikorwo ni njoya ikorwo hau uguo nwerorire part 1 ya rugano ruru you can see a very great improvement thiini wa muturire wa mai no igwa ni acenjetie na hena maundu maingi muno arabanga muturire-ini wake in future tondu ni maundu mariku ungira ungibanga utoima guku tondu ni hakwa ndina experience njega muno kuria thoko nona kuma thoko mwico kinya mwico gutire mundu itakiwi ku koguo ri na ona matigira ati ku indo kundu kuraihu ngirona haha itu agio uguo na migunda-ini tondu gutune naku ku no hote kugwira indo naku na ngahota guka kwenderia andu ariku guku tondu riu riri taru no ingiciria ati guthi kundu thoko-ini ng'eni guthi ndi mundu mugeni na guku ni kwa tondu uria maranjui mekona riu mundu ungi mekona wa mai ungi riu nona kinya ria turaruta wira no heya akweli anga no hoke undu kaniki ici madi mai kaundu kariku kau uguo koguo hau kunya ni hoe kwe kinya customer nyingi nona sachi thatete no ungeheo kinya gatenda gutwara handu tugeta guku ni kuhuthagiro ta mboga thukuma ci no heo na gatenda gakurehaga guku handu hangi uguo ici uguo ruta kabuta kau so oda tukimoku no tuguteithiririo wige ka biashara yes ka indo icio cia thoko tondu icio nicio ndina experience nacio gwa kahinda karia ngoretwo ndi kuu ungiuma guku ni ukwambiriria gukorwo ukiga biashara so ino tugomero rigani ati already ni improvete na rikia ku improve thaici wa mayority igana atigite cravings cia joy ni thirite na cia thigara ni wakigwa mwiri ni ucokete thingani arenda we hau ni urenda mundu ugera mutumia wara atia ugera wara atia mwega
Aikorwo we huo ndenda jamba boko nyitanira no rikana wa mai hendi ahunjagia ni wega na riu ndona already Ngai ni agucokeire muturire waku gwicira renda njoke uguo ni uhunjini nigetha maundu maku mothe matuike makoro makigacira so tugacokia Ngai me I'm so proud of you Amai ni ati decision yaku ya kwenda guka guku Smek Rehabilitation Center ni guteithĩtie na ngona a great improvement family yanyu ni junior andu ake ni urona gukuna ni ucenjetie ni jigo sister yaku ni okaga gukuona na ni akona ni ucenjetie na you can see ukona ati andu ni makomena wendo wa mundu tondu menye guti mundu angenda mundu wa ukati wonage brother yaku agwite mutaro gutiri mundu ngendo thugumire naku ati thugumire naku guo mangenda atiriri mangenda tha ici tari we nowe mwana wa kahii kwanyu niguo kana hari brother ungi uyu niwe kirigiriro kia mucicu koguo ni marabatara magie na ciana magie atira mundu mangicoka kwao ri macoka mona magire ng'ombe makariga gwatiriri Ngai mwana uyu witu guturingia and that is the work that we have been doing na tugucokeria Ngai me I'm so proud of you Amai na any support you get tugu support in all the ways we are ready ugu support nigetha uthie gikiro kiria ungienda guthie nigetha maica maku na bifata ni uko ni decide te gucenjia na maica maku kai we ndorire utuka decide kia bio ko giagire tugiainukire no mwanyu tare hau uguo nigatukiranie tukite ndungiatekeria tugutige so tugacokia ngatho cia manyamu ni tondu wa wira ucio Jose Mudu koro handa gikoro imwe Jose Mudu uyu nake ri ikaraha ni kekera gatagati gaitu nake Jose Mudu uhoro waku Jose Mudu ndugitugeithie nenda mwira nyuothe muhare guo muroreire TV ya Ngugi wa Karanja radio na ni Jose Mudu ni muthuri mwehia murekere menya umenya ona Jose Mudu ari muhunjia tawe na bitikisi itadiri ya iheo ri nona taru wa mayari muhunjia no yuguo nake Jose Mudu ari muhunjia na onake Jose Mudu ri onake twamuonire guku barabara-ini agikamana gimake amekundite kumikunda wega na riu ri ungitara wa mai atia nino njiri wa mai athie na kugu guoja otoria nani ndicirĩtie na ngoro yakwa na ngatuitua athie na kugu guoja ndakende uhoro wa gucokera nyamu icio turatumagira nyamu icio ti njega ni njuru muno makeria tondu ni cithukagia ona before tukinyite hau uguo borugame hau mbere tukinyite uguo Samuel ngwenda wambe wikire ka video ka mundu gwitwo Jose Mudu nigetha andu mahote kuririti no turaria nake Jose Mudu ni ikarite guku na ningutariria the reason kia kira tumite ikare guku then tucoke tubange tumere mibango ria twinayo ni ndakugeithia mwiroreri nie njitao muini mweru guo ni cio nguru kana Manjoro aka muini mweru koguo guo mwena-ini wa TikTok kana Jose Mudu the son of the late poor millionaire Jose Mudu ni aretana na mwabwaroria thiri nunge menya twana twake twarirwo kunie kumu hengendo niguo amucokerie ngatho na niguo mamenye Jose ni endete twana twake njokererai twana twakwa onoko mami wanyu ni amuengecire ni ngumwa mukira na ndimucokie cukuru njokererai tondu no nie baba wanyu ririka nai riria twari na inyue ngongu bururi wogeni na nie ndiamutiganĩirie tugithie kuria Ruiru na tugicoka Murang'a na twathie mai mahiũ twana twakwa mwandirika njara gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ nĩ ndiretha kiriku giki you are single and searching na gĩo gĩkĩ gĩkauga nĩ andete koguo ndethire agicoka akinde wethire agicoka agigute ira kĩo gĩkĩ kana ũge kũgebia kĩu o taguo nĩ ndiretha na no nĩ andete no bete no ino bete ino hende gaka tika mũgucoki wĩ nako gaka nĩ kamũgucoki nĩ gaku kĩririkano atĩ arĩ o kuo gwitũ rĩ kũraihu hakuhĩ na rũci na ndaciarĩtwo tene waciarĩtwo tene ndaciarĩtwo tene mũno mwaka wa 19 suruari tarehe kofia ati 19 suruari tarehe kofia guthoma ngĩthoma piũ guthoma ndarĩ mũthomu
ndirakwira ubatia kumaka ndari muthomu to ndathomete ngakora blackboard yandikitwo do not continue with your education no school ahead wakinya hau ngihomerwo maigana muringiti thina nduraga no ni nyarira mundu ungithoma thiini wa ibuku ria wirute guthoma kiongo kia mbere murango wa kerisa na thiini akwe kwa neighbor no wone thina nduraga no ni kunyarira nyarira mu thina nduragaga no ni kunyarira nyarira mundu muramenyithio gikuo gia itumbi uria urari muru wa nyina na nguku maremu itumbi araguthirwo ni ngari etagwo giciko aragwa roundabout ini ya Karai maremu itumbi ni ateng'eririo thibitari etagwo Riko arambia kurigitwo ni ndagitari wetagwo Mwaki maremu itumbi ni arakuire kihinahi no ni aranyua ndawa cietagwo frying salad aragikua kihinahi maremu itumbi macaka make me kuria kanua mathiko ni kuria nda ngai amuige wega kuria kioro ndeto icio rutaga ku kuringana na ona ngomete he hindi njuragwo ni toro toro gathie kwa neighbor ngeyuria atiriri tondu ndirathomire biu ri ndomba itagwo atia na githungu itagwo atia ndomba ndorire mwarimu ta nyandikire kiugo kenere muno akandiro Sofia Safanda mene gasa ndikana ugu ndaririkanire ate ndiro Sofia Safanda mene gasta ana nyonete maundu maingi ndigitie kuona muthuri muritu utigitie kuona muthuri raihu ndakwira nyonete maundu maingi Mekibu giki kinya mbia gitingigia niki atakere irio citekanga ku ni ndiagira rikoga mbia igikiria ki riku gutire mbia mbia igikorwo nginya kanitha ni fikiria sakaramendi rawaidi na kujua waidi rero atugara mbia yuite waidi ebi bagatia yani ethia tera thuga no na tera ina rwimbo ruga na ndirathio na ukora ria na yes buda boss ni atari mwega ndugeithe kendia kugeithia njagirite ngavira ngitagwo muini mweru guo ni cio nguru habura kubutha ndi muthuri ni itherundi na gwitu ni kuraiwa kwina rucini guciarwo ndaciarirwo ni cucu mami akindera mwaka wa 1970 kobia mwezi wa ndaya ĩrĩa gĩkuũ kĩarĩ bata ninyonete maũndũ maingĩ ndigĩthiĩ kuona mũthuri enaihu tarĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa wĩrute gũthoma na ũhorere hanini matangatho moka haha hanini ũhorere hanini ngũgũtarĩria mũramenyithio gĩkuũ gĩa itumbĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũ wa nyina na ngũkũ maremu itumbĩ aragũthirwo nĩ ngari ĩtagwo gĩciko aragwa roundabout-inĩ ya Karai maremu itumbĩ nĩ ateng'erio thibitarĩ ĩtagwo Riko na arambia kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Mwaki maremu itumbĩ aranyua ndawa ciĩtagwo frying salad na aragĩkua kĩhinahi maremu itumbĩ macaka me kũrĩa kanua mathiko nĩ kũrĩa nda Ngai amũige wega kũrĩa kĩoro he matangatho mangĩ manini kiasi he matangatho mangĩ kiasi ni na nĩ hu haha rĩ nĩ ndagĩa na mũtino wa hinahi mwĩrĩtu wakwa rĩ etagwo Wangeci ningĩ nĩ agĩa kangi nyuma kũrĩa gwĩtagwo maternity no twina muini mona tuna Joshua Kamau na mbere ya Joshua Kamau tugeithĩtie Jose Mundu hana atia niĩ ndĩ na ũru no orerete gũkũ smack ndĩraigua ngĩthiĩ o ũrĩa kwagĩrĩire tageithia andũ harĩa mamenye nĩwe Jose Mundu ndĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri na niĩ njĩtagwo Jose Mundu kana muini mwerũ no nguo rĩu nĩ cirathiĩ ikĩerũraga no tene nguo irakĩrĩ nguo nĩ thiĩte na mbere na kũhorera na ũgĩeterera no ndarikaba tondũ ũrĩa ndarĩ hau kabere tiguo ndĩ rĩu na mũgĩikare
muri oku kai tumanage twaku wanini woka guku wira thina nduragano ni nyarira mundu thina nduragano ni nyariraga mundu na nikio ndemeraga gwitu ni kuraihu hakuhi na rucini ruciarwo ndaciarwo cucu mami akindera no ni mwaka wa tene mwaka ucio ndakwirire na tuire mbura tuiragira Jose Mundu ni aretana Jose Mundu ni aretana na mugambo aroria atiri nunge menya twana twake twarirwo kunie kumu ekindu niguo amucokerie ngatho na niguo mamenye Jose ni endete twana twake njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu ni amwingicire ni ngumwa mukira na ndimucokie cukuru njokererai tondu no nie baba wanyu ririka nai riria twari na inyue kongu bururi wageni na nie ndiamutiganĩirie tugithie kuria Ruiru na tugicoka Murang'a na twathie mai mayo twana twakwa mwandirika njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu ni amwingicire ndi ngumwa mukira na ndimucokie cukuru njokererai tondu no nie bokinye hau uguo so riu tara mundu gwitwo wa mai riu wa mai no ndimwirire ndaigua ndari andu ndari ahingani uyu ahangi andu ni andu mekuo kuhang'o mwena uriku riu kana no nginya na mundu akihanga mundu na gutuika ndungikorwo ngimwe wega no mundu ni aroraga mundu mitugo yake ndungihanga mundu na kugu ati irabu-ini no ningi Ngai no heanaga ungigia na uhoro wa kuhoya Ngai na gwitikia right kuhoya Ngai na gwitikia Ngai ni akuringagira kiama ni ndekire uguo na ndi ndakwira he horo ndai na mutumia wa mbere na mutumia ucio andiga twaikaria nake miaka 5 akindiga na ngigua uru muno no ni nathire ngira Ngai ndakandike njurure na ngini na mieri iyo 3 ni ndahikanitie ringi ukihikania ringi na ihenya Ngai akiheke ndirio kuria Ngong'u ngiririkana mwiritu ndonete hindi mwe tene ngiita mahiga kwao wonete mwiritu ucio ugiita mahiga kwao ngiita mahiga kwao ngithie na karori na ni mandathie tondu ndokire ndaumire Ngong'u kindu thaa 10 ngiuka ngirara mucii kuma mucii ndio njira cia guthii kigumo itiekiritwo ramiu na guka kugera gwitu ngigera akabati thaa 1 ndari handu hetagwo Karega na Ngai ni aringaga kiama mwiritu ucio twacemanirie hau rucini ruu akigira migate ya nduka-ini kwao maguta ma ngari ya ithe na we guthiite oro uguo kumwetha nguthiite nigetha numire hau njoke ningi akorire ngihurirwo kiratu rangi Karega thaa 1 cia rucini ngirora ngiona Ngai ni acokagia mahoya na mwiritu ucio twaraniria ndake mwiri ona ni athiete no horo wana kuriganirwo nini ndamuririkania kiririkana tugithie tukigura maguta kigumo twambatire kigumo tukigura maguta tukiringania no ni anjirire ni anjirire ni atekera tuthie nake no ehithi no ehithire na thutha wa gukihitha tuthiagithire twacoka gutuma kiama riu ndi we ni wahikania rita ria keri orio ona tutikugera mucii tuguthio Ngong'u kuria nduraga riu na niwe mutumia waku na niwe mutumia nyina Sharon niwe nyina Sharon okay thank you wa mayo toguriga Jose Mundu ni ikarite guku hindini ne mfanga nake na niwe gagutariria mwirori ni ati ni twerire Jose Mundu wa mbere tukumwakira mucii that is number 1 tondu kanyumba ka Jose Mundu thaa ici uria kahana ni kanyumba kagwite na tugicoka tukirena but in the process ya gukorwo tugifanga kumwakira mucii ri hakigena na new development ni ati mutumia wake nyina Sharon no ende macokanwo niguo Jose Mundu na nitukoretwo tugipassiu nigetha these are one of the successful stories iria tuonete Ngai agika maundu ma kwigania muno na ni ngoretwo ngina nyina Sharon na Jose Mundu ni muira na tukoretwo tugibangana nake nigetha oke nigetha twambirie process ya ati Jose Mundu Ngai no amuteithie aime guku
acoke kwao muciĩ tumwakire muciĩ na family yake coke na ahote gukorwo ena handu angithie wira mau nimo mahoya maria turahoya Ngai atuteithie nigetha Jose Mundo akiuma guku maundu make mothe makorwo me mega nyina Sharon no muraria nake nyina Sharon no turaria nake ona ira twaritie nake aroiga atia arauga ndai na uru no yame aruga kona mwana omwe na kure ahinge cukuru mwana ucio ahinge cukuru nigetha hote guka oketha Thursday mahinga cukuru oke Friday ambe mutige kuria gwi cucuwe akiuke nigetha tukiaraniria na niyo na ndiramurie nake na ndigwe na ni ndari nake wa mai mutumia woyo uri mutiganite na miaka igana na nyina Sharon more than 7 makiria miaka mugwanja mwatiganire niki ni undu wa kunjohi kana niki ndakiria atiri ni da transfer ciana ciakwa ndathi mai mahiu ri ngioya ciana ciakwa tugithii uikara nacio na nginya na mutumia mai mahiu no ya andu ndanyua njohi kwa kwendagio Chang'ata muciu na ni ngomborete haha riu thutha hau ni ndathia muno mutumia ucio mwene muciu ucio ri ucio ni njuga ni we kihumo ya guthukia mucii wakwa na ndiugaga uguo ngihitia aca ucio ni we kihumo ya guthukia mucii wakwa tondu ni anjirite atiriri ciana ici ri he kundu na guku Kinangobu ri gwi kundu ungithie no heo ringi no mucii wa guikara ni mundu ikaragie mugunda no urimage na ciana ici cikure utare na mathina mutumia ucio ngimwira atiriri ciana ici ndirathamirie thukuru ningi uri that's transfer na cie thukuru riu ningi ngucia ningi distort ningi kundu kungi ngona hari ona hinya kugwa thiri agithuthira mutumia akwa akimuthuthira ndagika ona ite mutumia akiura magicomoka macomokire inya cia rucini na no ta kiuru to ndathiete handu hakuhi kawira ndathiete kuringia ngicoka agikora mutumia ni athiete ni ndaiguire ngoro yakwa yarituha na ngikira Ngai ndakanareke theinike no ayo horo wa gukiririria na riu no ngiriririe na ndaugire ndikagia mutumia ungi maica acha ndikagia we ukendoro ucio ninge ndoro ucio nake aguka ciana nigagiuka no ningi ndagikirega guka ni akoragwo tuite ithwe ndenda kuonia wa mai unwe tamurore uyu ni uyu ni uyu tamurore niguo abura ko gade muthuri ni theruti we wa nuona uria Ngai arutite wira so you know this man has greatly improved na ni acenjeti uguo no taguo tukwenda gucokiria Ngai gatho Jose Mundo tondu wa mbere Ngai ni amurutite kundu kumwe kunene muno undu umwe ngwenda kumenyithia ndi mwire ni atiri mwina wa mai ni atiriri we ungikona Ngai agituma tumukinyire Ngai na wendo munene na inyu wa mai niguo na Ngai nenda kumutwara kunene muno tondu oro mundu tondu riri andu aria mangienda gukorwo mwiha muikarite hau gitiki wikarire hau na kiu Jose Mundo aikarire andu aria mangienda gukorwo maikarite hau ni andu makiri na makiri aria maratuhoya uteithio tuteithĩrie uyu no inyu kuna ati Ngai ni amucagurite hinda ta riri ati we wi guku Jose guku we ndumenya mbeca uria irihagwo we Jose Mundo menya mbeca iria uria irihagwo ciaku cia guikara guku but we always manage nigetha gutigirira ati andu aya ni maikara wega na andu aya ni macenje ona Ngai angigatuma angikaga gutuhe muoyo ni tondu wa nyumba iria ciothe twanaka 65 ni tondu wa ciumba ici boys igire Ngai agatuhe muoyo because at least wa mai muture waku ndugacoka never be the same na ni gutura ucokagiria Ngai gatho ati ni twatunganire nawe na muture waku gicenjia Jose Mundo ni gucokeria Ngai gatho tona kenda muonire online na ngimwetha ngiuga ucio mwanake ni tukumuteithiriria nigetha tumucenjerie muturire na tugacokia ngatho cia mwanya muno na ino niguo ithwe twitikitie as the Murio family we believe in changing people's life we believe gucenjeria andu miturire nyumba icio ciothe twanaka nigetha turute andu kuma mathina-ini maria mari tumatware maundu maria mangi mothe maundu mau ri mena Ngai kana matina Ngai meragwo atiri mutire ukamenyeka ni muti uhana ati ni tondu wa matunda maguo matunda mau mothe twikite ni matunda ma wega ni twina Ngai kana tutiri na maundu macio mothe ni ubati ukorwo kijaji na ngacokeria ngatho na ngamucokeria ngatho cia wa mai na mwena Jose Mundo tondu mutina jonora ni ngwenda kumucokia na no ngwenda kumurequest na njira nene muno mutikanetikire gutuconora Ngai ni amwendete muno na muciragia meciria ma thaa mandiko miga atiriri ni ukorwo no ni nyiki joy meciria maria ngwiciragia namo na ni meciria ma thayo na tondu Ngai ni akwete mweke ungi Saitani ni ndikitie kumenya atiriri wa mai na mwena Jose Mundo
Saitani angimenya wina destiny nene ambagia gukuhura tene nigetha ndukana mikinyire kuhitana nawe kiabi akahitana nawe tu nikio igwa atiri urageria gutiga ni urenda no ni aragiria tondu aramenya atiri already ukinywa njohi ri ndukahota riri gufirufiru purpose yaku ukinywa njohi ri ndugatuika kire Ngai abangite agatuika na ndukahota ku make decision cina kuri iri so no ri Ngai to ni akuhete mwekera ni agucoketie no muri ithu tugukuhoera favor ya Ngai thiini wa maundu maria mothe ukwota gwika na ni ngumu promise undu muri inyueri ati ne gwirutaniria uringiota kwirutaniria na ka influence karia Ngai angiteithia tugerie guteithania tungiteithania wikare wega na urio ngikare wega family yaku mucokano nake na wa mai no tuguteithiria hari ukondera muru nawe turugame nawe ugie na family na tutige no wagera family yaku na maundu maku mothe makoro makigacena tugacokia ngatho cia manya muno nigwenda gucokeria Sergeant ngatho SMEC Rehabilitation Center ino mwena wa Murang'a Sergeant we lack more words cia gucokeria ngatho for the work that you have done that ona tungia andu aya eri na tukwenda kumurikania ati ona kahuni aturite guku ona mundu gitwo karito thaici ari o guku by the way mwena uria ungia kinyua cai we really thank God for you man Sergeant ni tondu wa wira ucio na kwi andu angi opportunity nyingi tukacokia ngatho ni andu ingi muno turehete guku makiumagara ni muonete success yao na ni njoo na kwina andu ingi muno makwetwo makinyandikira Ngugi wa Karanja Dr. SMEC na ngiteithika haha ni tondu waku ni njokagia ngatho cia manyama tondu Sergeant nake ni atunyitaga na njira nene na tukahota ku negotiate uria tugutwana nake nigetha maundu mothe makorwo me mega so nigwenda gucokeria Sergeant ngatho muno ikorwo wi hau na wina mundu ngenda kurehe guku namba cia Sergeant ci hau uguo muhurire thimu nigetha mwaniri hamwe nake aguteithiria angiota guteithiriria nigetha maundu mothe matuike mauko makigacira ni nju kwina andu ingi muno mungienda ndimuteithiria andu inyu but murigo uyu mirigo na karito na regi twina Jimmy it is not an easy murigo muhuthu ni murigo muritu muno nituikaga uria ngengi tuteithie twote gwika maundu macio mothe tukamucokeria ngatho cia manya muno Jose mundu ena kaundu enda kuga he kaundu ngenda kwira mwiroreri wothe wiroragira TV ino ya Ngugi wa Karanja Ngugi wa Karanja ni andutite handu hanene muno na ni ndimuhoyagira ature na family yake amen hamwe na Jimmy Kagoni CEO wa Promuto ni ndimahoyagira muno makiria na tondu ni kugiaga na andu mari mucene na muhuhu acio ni ndimahoyagira matome thiini wa ritwa ria Jesu amen na nguga muthii na mbere na kwirorera TV ino ya Ngugi wa Karanja na muthii na mbere na gusubscribe na Ngai ni ekumurathima amen amen thank you wa mahera kundu ngiwa tukirikiriria ukaruga rengiuga ri no njiriria acio riu ndatigire na kunja mejire biturire gwikara mejire be gwikara yes because they are killing themselves slowly by slowly no now mehoke Ngai thabari ni tondu arithi agimena wendi no makaga chance ya gwikate ukorwo magiteithika riu kinya mundu akarigo riu gwikate akira free okora gakiumirira waturagio ni ma stress macio na nona so atazi ni magiriro akoe na mundu ngiota kwariria mundu ona miario ni teithagia teithio na tuma uguo ni ukota gwikate na mabuku mara twina muguku ri ni ukota guthi gwikate guthomithia andu nona mundu ego thomera uguo isi none ki disadvantages cia uhuthiri wa indo ici isi to tari ukona urekenia ugacoka ukaigira riu tugeta family murigo munene wa thibitari nona anga thina waini anga higo ki maundu maingi unnecessary batari na kora bari family kora ukagirwo gitio ni andu ukaigwa kinya ngiru mundu kinya ambiririe kwendia mabati ma nyumba mwena omwe atiko tani guthi kunywa niyo ni hathara theri nona akirikia kwendia icio ucoka eke atia ukinya ikinya ringi kunyamaragia andu na kukana kuiya indo cie nigetha thia kanywe ni mundu tukati mwihokeku ngwe tathi kwa maguna yongurire aga indo ici agathi athiete nona ni ya mwico ndendirie pani we wendirie ki pani ya kuruga cabaci yaku ni neta indo ciothe nyumba hindi wambire kwendia indo ciaku ni maundu kuma TV ukite uguo ukite ciothe ndai na indo nyingi muno cia nyumba no redio gatwara mbeca ku okuo tikondo kongi na ndio ndendia ngakenia rata muno na we heo na ndeka mwico mathiguo magitheka hindi ora makiria umenye ukona ga stress kake kana uthini gaku eika riu ni ndagika uguo what next
nĩ ndendia meko kamea to mahiga merĩ gwetha harĩ thondeke kariko yani sasa akoyaga idea na akoyaga idea ya kwendira gacoka kwe solution na ningĩ ona gĩthaburia kĩrĩa kĩnene itakĩhũthagĩra nĩ wake na demands nĩ yake na ndĩ yaki Kĩgũkaneana. ũkaumĩra ũguo no na rũthi ũguo kahora Ũgacoka. ũgakinya andũ ũkona kĩratũ arĩ nakĩo kĩega ũkona ithuĩ to njenjanio na tariria Ĩni. oe kĩratũ wongererwo kĩndũ gothi na tari ĩni maũndũ mahanĩkaga Ĩni. ndonaga ta andũ a Kamarĩ arĩa makoragwo addicted na Kamarĩ mũndũ athiaga ehumbĩte wega no athiĩ ũguo agĩcoka mũciĩ mũrie kaĩ ũgũkĩte wacoka wathiĩ athiĩ na mũcibi mwega ũcio nĩ ekũruta akagĩgĩra Kamarĩ-inĩ kĩratũ akaheo tari gathimũ oraini ekũneo cigũthirĩra hau rĩu ũgathiĩ ũkuĩte stress ũguo athimũ cio ũkona afu wonaga andũ othe makumenete eni no kuona ta mamenya wana ũrĩa waruta Wakinyĩte ihinda ngemena rĩu ngakoma mũgũnda. wewe korora gukoma nyumba ona ukoma nyumba gutire bata Gũtirĩ na bata rĩu ngakoma mũgũnda. hĩndĩ ĩyo wĩ mwĩrĩ wega Rungu rwa mũtĩ mĩeri 3. Hĩndĩ ya corona. ukoma hau rungu rwa mĩtĩ Rungu rwa mũtĩ na mwanake ũrĩa twatũra nake agũire igũrũ rĩa mũtĩ ũcio na agĩkua. Na twatũratũrugagĩra rungu rwa mũtĩ. oi Mĩeri ĩyo 3. Na tondũ injection-inĩ ya bara nĩ thigari cikaraga road block cionaga mwaki igoka kũrora nĩkĩ gakora tũrugĩte kũruga nĩ gĩthaa ũrakoma hau na nĩ ũrathũkũma ũraumĩra ũguo rĩndĩ nĩ ũrathiĩ kũrogota scrap ũgathũkũma nginya ngiri no ũkanyua ciothe gakoma rungu rwa mũtĩ nĩ ngoma kũnyarira mũndũ rĩu andũ arĩa mena mũndũ ta ũcio ũranyua njohi kwao rĩ ũngĩmatara atĩa wa maĩ na bene ũgũcoka ũmatare mũndũ ta ũcio endaga gũcemũ kahora agaikario thĩ nĩwona rĩu ũgakĩmũtarĩria na wendo nĩwona tondũ nake akoragwo na maũndũ macio nĩ akoragwo akĩmenya no ti gũthiĩ kũmũria ũnyuaga nĩkĩ egũgũcokere he mbeca ciaku nyue tereria wana rĩu maũndũ ta macio rĩu nĩ kũmũcema kahora kinya kona bata wake wa gũtiga kinya handũ rĩu ũkona atĩrĩ rĩu haha hena hinya no ambe athitue ta rehab ni no mũkĩhote kũndwara kũruta kũu ũguo rĩu mũndũ ta ũcio nĩ onete thĩna ũrĩa wothe ũrareho nĩkĩ kũnyua njohi nĩ mũrimũ to ta mũndũ agũrũkĩte o hau onaga arĩ o sawa ũcio nĩ mũrimũ wa biũ yes habit is a disease ũkuga atĩa mũnene we ũngiuga atĩa mũndũ ũcio gũtarwo atĩa no njĩre mũndũ ũrĩa ũranyua njohi ena mũtino mũnene tondũ njohi nĩ kĩndũ nĩ njũragani ta rĩu kuma njũke gũkũ nĩ nyitĩte riboti cia andũ 3 makuĩte tũranyua nao arũme erĩ na mũirĩtu ũyũ imagine ko ndũrĩ tũranyua nao no nani harĩa nderekeire rĩ kũringana na ũrĩa wa maĩ wona nĩ ndona niĩ ndaigua ndĩrĩ o sawa no rĩu tondũ hĩndĩ no ngĩkua tũmĩrigo twa thoko nĩ ndethukirie ũguo ngaigua ndaigĩrwo kamũrigo ga kilo 30 ũrokonyĩtie kilo ngaigua kamũrigo kau nĩkĩ ngarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ no niĩ ndaigua ta ndĩrĩ o kuo no nĩ ndacokire kwĩrora gwa catu kuma ndoka gũkũ ndaikara mweri ũmwe ĩrĩ ngarora tũbica ngona nĩma ndarĩ handũ horu nĩ gũthiĩ ndathiaga na nĩ ndakararĩtie andũ aingĩ mũno tondũ ndahũagio ona rĩrĩa twanyuaga nao kũrĩ andũ angĩ makĩrĩ na thia mũno kũngĩra hanini no nĩ manjĩra we Jose mũndũ ĩno yaku nĩ yeha yaku nĩ yatororia niĩ na mwako torojo niĩ na mwako ekĩra kagoti ta kau ndona rĩu kahana ta gacurĩte tũgoti nĩ tũtigonaga ngo haha ũguo rĩu ekĩra kahana tarĩ kaĩnjoriĩra mwako ĩkoragwo yara atĩa kũhinyara nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ wa gũcabirisha tũnyeki tũtũ rĩu hau agĩkĩoa kanyeki-rĩ kanyamũ karĩa kuona nĩ kwĩkũrũma ndikoĩ mbici na kũrĩa koĩ mbici na gwaka koguo nĩ hinyaraga mũno nyonie na mwako rĩu nĩguo andũ na arĩa twaikaranagia nao nginya atumia a thoko makathaitha mũno makanjĩra Jose mũndũ na nĩguo kĩrutire wĩra ndũkĩrĩe
tutige kunyua njohi nyingĩ tondũ thĩinĩ wa ngiri nĩ ĩngĩ ndĩrarĩ ya 50 icio ingĩ nĩ cia kũnyua Ũkagũranĩra. rĩmbo nĩtwo ena rwĩmbo rwĩna gũtũna ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 kũhenania nĩ ũrimũ ũrathũkũma ngiri ũkanyua ũkarĩa 50 ũkanyua ciothe 950 no tangĩkĩrĩa makĩria 50 cingĩre ku na we ũrathiĩ ũkarĩa chafu ya 30 ĩni no kaigũrũ waona kĩa biũ so otoguo tũraiga mwĩro rĩu nĩ tũkwenda kũringĩrĩria na gĩtĩo kĩnene mũno angĩkorwo wĩna mũndũ kwanyu ũranyua njohi na rĩngĩ nĩona nĩ addicted rĩngĩ ũngĩmũ approach na wendo wa maĩ na Jose mũndũ maroiga rĩngĩ no etĩkĩre gũka gũkũ ta Smek Rehabilitation Center na oke arĩrio atũngane na andũ angĩ mena mũrimũ ta ũcio wake na ambĩrĩrie kũhona na mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia so nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia manyũna wa maĩ na Jose mũndũ na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka maũkorwo makĩgĩa na ũguo mwĩrĩre nĩ tũkwenda kũririkania nĩ atĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Ngai atũteithĩtie na tondũ wa kũrĩa Ngai atũkinyithĩtie nĩ mweri wa November nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo The Morio Family Day na rĩu mũrĩ wa Family Day ya mwaka ũyũ is a very great day for us igakorwo ĩ mweri 30 be on a Sunday tugakorwo kũrĩa Ihora Stadium twĩkũngũĩra wega wa Ngai na kũrĩa Ngai atũrutĩte kuma hĩndĩ ndambirie kũmemerekia ndĩ na mĩaka 15 kuma hĩndĩ ndambirie kũmemerekia na njikaraga Murang'a taũni twĩ nayo tuikaraga kũndũ kũmwe for the last 15 years nĩ ũkorwo gĩkũngũĩra 15 years ya ũmemerekia na mĩaka 5 ya The Morio Family Anniversary nĩ tũkũhoya Ngai atũteithie na atũhe favor mũthenya ũcio ũgatuĩka wa gũkorwo kĩgacĩra na ĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ tũkwenda twambie kũhoera mũthenya ũcio nĩguo tũgatũngana tũrĩ ithuothe awa maĩ a Jose mũndũ andũ othe twanakĩra nyũmba andũ othe twanateithia tũgatũngana mũthenya ũcio twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire gwĩta na Sunday afternoon tarĩki 30 mweri wa November nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩanagĩrĩra nĩgetha twĩ na mbere tũkũmenyithia atĩ mweri 30 wa November it will be a very great day for us is a shift from us nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte na nĩ ngũmũcokeria ngatho cia manya mũno wa maĩ na Jose mũndũ nĩ tondũ wa kwaga gũtũconora tũkamũcokeria ngatho na ngwenda gũcokeria CEO wa Promito Terrain Africa Properties Limited Marvel Hill Safaris na ndothe mana partner na ithuĩ nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twakora kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ he ũndũ ũmwe njũĩ atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie The Morio family you can imagine the families that we have changed andũ othe manoka haha nĩ muonaga ũrĩa Ngai amateithagia na akamacenjia na akamatwara kũndũ kũmwe kũnene mũno tũkwenda gũtũra na Ngai ũcio cenjagia angĩkorwo nĩ acenjeirie mũtũrĩre ona inyuĩ aromũcenjeria mũtũrĩre arotũma mũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mwĩkaga arotũma mũkinyanĩre thĩinĩ wa njĩra ciothe mũrĩthiaga nacio nĩgetha guoko kwa Ngai gũtũre kũrĩ hamwe na ithuĩ we request your prayers and support angĩkorwo ndũra subscribe tafadhali please subscribe for us subscribe na gutumaga andu acio mapatinaga na ithuĩ metikire guka because the more you have the following the more you have the partners me ukamarugame hamwe na ithuĩ na nĩ mweri wa November we look for more subscribers and followers nĩ tũhote gũkũria family ino nene ya The Morio family the family of hope the family of faith nĩgetha maũndũ mothe matuĩke mauko makĩgacĩra so ngacokeria ngatho pastor wa mai by the way iwetagwo Pastor George Pastor George is back in the line na ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona this is the second time ũguo ndaiga maita maingĩ nĩ rĩakwa rĩa kerĩ na wa mai we shall walk the journey together na ngwenda gũcokerio na gĩthukĩ wa nyokabi ngatho because gĩthukĩ wa nyokabi nĩ wa identify mũndũ gwĩtwo wa mai no agĩtũ request ithuĩ tukĩna kahinya kanini turehe wa mai gũkũ na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho gĩthukĩ wa nyokabi no ngithio nakĩo mũ subscribe rĩrĩ onake nĩ gũkena na cokie ngatho na menye nĩ wa mũ support in one way or the other na tugacokia ngatho tukuhoyagĩra wone wega tukuhoyagĩra ũkinyanĩre tukuhoyagĩra ũthi na mbere na kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka na we wĩ shujaa witũ as we celebrate shujaa ona we shujaa witũ na tugacokia ngatho cia manya mũno nĩ kwenda hena mũndũ ngenda kwarĩria kana gũcokia ngatho kana kĩ tũrĩkĩrĩrie in general ni no ndikĩmacokeirie othe Fabio na gĩthukĩ Ngũgĩ Sergeant Mr. Kimencho Sita ciakwa arĩa magũsupport arĩa mani supported ti ũndũ mũhũthũ na matigagĩkue ngoro thank you Jose mũndũ hendo kwenda kũrekereria na wewe ũtũrekereria na mahoya niĩ no ndĩkĩrĩrie na kuga atĩ nĩ ndĩmwendete inyuothe na wĩra ũyũ mũrutaga Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu amen na aromũtũria na tũkĩrĩkie na mahoya amen thank you tũhoe amũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ta ũrĩa ũtũraga muoyo tũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩnene kĩa ũthingu mũthamaki Ngai wa Isiraeli tũkiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete mũthamaki Ngai wa Isiraeli mũthamaki Ngai wa muoyo nĩ watũĩ mũthamaki kuma twĩ nda cia manyina maitũ
omuthingu na nginya haha tukinyite no tukinyithiti amukira ngumo na goci ni undu wa guturathima na gutwenda ndirage kuhoya muthamaki Ngai wa Isiraeli urathime muthamaki Ngai wa Isiraeli Ngugi wa Karanja muthamaki hamwe na family yake ndirarathimithia nginya CEO wa Promuto ni James Kagoni thini wa ritwa ria Jesu Kristo na andu aria marutithanagia wira nao muthamaki Ngai wa uru marathime muthamaki ite kuriganirwo ni kurathimithia aria matuciarite muthamaki Ngai wa Isiraeli aciari itu marathime muthamaki no meke maundu mega aria tuciaranirwo nao muthamaki marathime muthamaki ndirahoya muthamaki ngikuria wariria aria muthamaki Ngai wa Isiraeli mathiite na mbere muthamaki na kuhuthira indo iria ithukagia meri muthamaki Ngai wa Isiraeli matuike a kugaruruka Jehova Ngai wa Isiraeli ni thengio ni undu wa gikaro giki gia SMEC rathima mwene ku muthamaki Ngai wa Isiraeli niwe Dr. Kimenjo muthamaki hamwe na family yake rathima aria turi kuo turi clients muthamaki ona staff Ngai wa gutura urotura twika maundu mega na magiru muthamaki reke tutikana ume guku muthamaki turi buri muthamaki indi tukauma na undu uria tukauma naguo guku muthamaki na tugathie tuhunjie kuria tugathie Jehova Ngai watha na weka uguo ngumo na goci ni ciro gucokera muthamaki Ngai wa moyo rathima aria marutithanagia wira muthamaki Ngai wa Isiraeli na Sergeant Kimenjo muthamaki amuthingu othe marathime no meke maundu mega na magiriru ndirahoya muthamaki Ngai wa Isiraeli urathime nyina wa ciana ciakwa ohana hamwe na ciana ciakwa muthamaki Ngai uturaga moyo ririkana ni turaria kimwe muthamaki Ngai wa gutura na ni erite kunjokera muthamaki na nituthie na mbere na muturire muthamaki reke ndakaririo ni mucukani ni tondu mucukani ndendaga handu hari thayo indi muthamaki Ngai wa Isiraeli athio na ngoro yo muthamaki Ngai wa Isiraeli agucoka kuria kuri gwake ni tondu kuria ikarite ni kugeni nake muthamaki Ngai wa gutura uromwariria muthamaki no uromurathima rathima nginya ciana ciakwa muthamaki Ngai wa Isiraeli iria ciri thukuru muthamaki na aria matari thukuru muthamaki Ngai wa Isiraeli marathime muthamaki ni ndina na mwana muthamaki uragiire na mucii wake murathimira murathimira muthuri wake Ngai wa gutura reke mature mena wendo muthamaki Ngai wa Isiraeli reke matikana igiro mucukani ende muthamaki Ngai wa Isiraeli mature menda-ini muthamaki magatigithanio ni gikuo Jehova Ngai wa Isiraeli ndamahoera muthamaki thayo thiini wa ritwa riaku itheru ni ndawa ndacokia ngatho ndetikia amen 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 thank you amen pole is okay Ngai ena hinya maundu mothe Ngai agigucokeirie maundu mothe mega riu hakuo gwitwo nguka riu nani baba riu gwitwo baba my by the way ni tukuhoera Ngai tukiuma guku ukume na mundu niguo nigetha uthi wambiririe mucii na wambiririe mucii maundu maku makorwo me mega na ni tugugu support hau ndukamake tutaku support haya thank you tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia ma no maundu mama responsibility ria Ngai atuhete no wega tukurikania andu metagwo Mavo Hill Safaris meho nigetha gutigirira ati maundu maku mothe ni matuika makorwo makigacira korwo hau ni kwenda gukorwo gicera thiini na nja wa burito wa Kenya Mavo Hill Safaris ni magubangagira thabari yaku korwo ni kwenda guthi Mombasa korwo ni kwenda guthi Masai Mara korwo ni kwenda guthi kure guothe kwenda guthi ni magubangagira thabari magubangagira transport iria ukahuthira magubangira kuria ugaikara thiku iria ugaikara magubangira mutaratara ucio wi wothe andu murenda gubanga thabari cianyu cia Christmas mwambie gubanga kahinda gaka ndege ni igiaga goro transport ni igiaga goro mikawa ni igiaga goro ambi kuhura thimu nigetha mwambie kubuku nigetha mubangirwo thabari yanyu tene nigetha maundu manyu mothe matuike magukorwo makigacira 0718 magubangira hau uguo thabari yaku ikorwo igithi na mbere na kwagira na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu uria uthie na mbere gukorwo gikinyanira ni uri thimu ndi na thimu ihinda-ini we ni uri thimu ni no tigo guku ndatigete ndacuria ndio ni nyuite no ti othe no gagithi kumioya okay ndi mutwara tuthi tugethe thimu kwa ndu metagwo Phone Place Phone Place Kenya ni makwendagiria thimu iria ciothe legit thiini wa burito wa Kenya mundu wothe urenda thimu wathi gwa Phone Place ni makwendagiria thimu mako hara Nairobi Bazaar House ni makwendagiria thimu ciothe legit no ngenda kugugurore thimu ire company yendagia thimu iria legit thiini wa burito wa Kenya metagwo Phone Place nitugutwara wa managers mundu othe magiaga thimu kugu uguo nigetha tukahota gukorwo tukiranĩria makiuma guku tondu mekuma mwaka utanathira nigetha macoke mawĩra-inĩ mao ma muthenya na ni njui Ngai ni kumarathima na Ngai ni kumeka wega tukamucokiria ngatho cia manya tondu wa wendo waku thina mbere kurugimũrithĩria muthenya mwega hwaĩ-inĩ mwega kuria guothe muri Ngai amũrathime na mũrikane November 30 niguo tugatungana ithuothe twire Ngai ni wega. God bless you, see you next time. Thank you. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa coke kunyita ugeni na ngoro ngigucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku ri thina mbere na gutuonia na njira ya gukorwo gisupport andu metagwo Mavo Hill Safaris. Muthenya umuthi twina CEO Mr. Ian uhoro waku ni mwega biu andu aya akwa makoretwo magigutwarithia atia makoretwo makindwarithia wega biu and they have really shown us a lot of support. Okay.
Ani undu gwenda ndimacokerie ngatho muno. Ni tondu wa mundu atungana werite mbere ngimwira Marvel Hills Safaris mwikaga atia? Ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria family yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku ũgũkĩmacokeria ngatho. Nĩ tũbangagĩra andũ thabarĩ both inbound kumaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa kana nja ya bũrũri. Kana nja ya inbound nĩ gũkũ, outbound nĩ na nja. Koguo tari gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombasa, tũkamatwara Masai Mara, Diani, Nanyuki, Nairobi. Outbound tũkamatwara Dubai, Vietnam, Singapore, Malaysia, Cape Town, Zanzibar, koguo the. Wira wanyu ni gubanga ugatwira urenda guthie ku, tugubangira ongo ni ndege twakubukira ndege, mukawa uria ugakoma, ayiko na fatara tu guide ugakorwo bangite. Kile gituma ngwita hani tondu riri Christmas ni kuhiriirie. Na utwikaga atiri uria kurathi gukuhiriirie ri noguo indo irathi igite goro. Is it advisable kwambia kubuku mikawa ihinda ta riri? Andu magirire kwanjiriria kubuku thaa ici. Niguo riu by Christmas igikinya ukorwo at least ni wibangite. Kwina reservations ciaku. Turatengera riria gutukire. Finally ndu cio twina kindu gitagwo the Morio Family Tour Part 2. Ritari turathie Mombasa. Turathie kuria Mombasa. Turathie thiko cigana? Turathie thiko 3. Mweri 3, 4 na 5. Kuria tugathie kwina ndege na kwina andu mangenda guthie na ndege na kwina andu mangenda guthie na mugithi. Kwina package iyo. Kwina package iyo. Kwina package actually ona kiria turekire ndiri. Turathondekire package 3 niguo at least tuhote ku accommodate everybody. Koguo kwina package ya SGR economy ya ngiri 35 per person. Ngiri 35 ha hena transport, taxi ire gakuoya gwa gukoma kire giothe ukuria thiku ici 3 nginya tugacoka. Hena ingi ya SGR first class. Iyo ni ya ngiri 41. Iyo ni ya riu andu aria maybe tuge mundu wi hau gatagati. Na riu hena ya andu a kuhaica ndege ya ngiri 60. So na mutatara no uri uguo. Akorwo he uguo murori wako no wende gwatu join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5. Ona ni personally ni ngakorwo ndikuo. Riu tuhuruke Mombasa thiku ici 3. Ni ngwenda witikire kuoya thimu ya Mr. Ia nigetha muhore getha twambie gubanga thabari. Namba yaku ya thimu ni iriku? 0718 840 063. Either no twandikire ka message kana utuhurire thimu kana utuikirie message kuria WhatsApp. You can also write an email to us. contact@marvelhills.com. So thank you very much. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthie na mbere na guthi thabari citu twambie gubanga thabari citu ciothe na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you very much. Asante sana.